Abeine cia kũiga ũgitĩri cia Kainuk, Garatuko, Tot na Takwel kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo minista wa ũgitĩri Kipchumba Mũrkomen aratindire muthenya wa ira hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas akĩnyitanĩra na maabitha arĩa marathiĩ na mbere kũrũmia ũgitĩri mwena ũcio. Mũrkomen nĩagathĩrĩirie wĩra ũrĩa maabitha aya hamwe na angĩ arĩa marĩ icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri makoretwo makĩruta gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kenya nĩ mũgitĩre. Even as you do your security operations, we will move to the next phase where we will work with the deputy county commissioner, the county commissioner, and the civilians, the chiefs and the citizens of the areas of Kerio Valley to see how they can own up towards peace. And one notable and very pertinent and very important ingredient that has brought this is the cooperation the three units, including all the arms of government, have brought in making that this particular part of the country is peaceful. Augĩte nĩ wĩrutĩri mũnene makoretwo makĩonania gũkorwo atĩ ona matinũkaga hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo wa Akenya nĩguo kũgitĩra bũrũri. And so for you also, there is no better way that you are demonstrating love for your country than the sacrifice you have made in life to make sure that you operate in such environment so that Kenyans can live in peace. This is a true measure and a true show of love. So for the Mũrkomen nĩagathĩrĩirie wĩra mũnene ũrĩa ũrutĩtwo mwena wa Kerio Valley kũrĩa gũkoretwo no hagũku wa ũgitĩri, wĩra ũrĩa ugĩte no agũtwarithia na mbere gũtigĩrĩra ona kuo aikari nĩ makinyĩrio motungata mothi wa na mbere. As a ministry, we are committed to make sure that the work that is going on in this region is done into its conclusion to the level where citizens will accept to live together in peace without really having to bother the rest of you to live in this very area, so that the law and order is going to be restored and that these communities who are in the Kerio Valley region are going to live together in peace. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Girifo tera Inoro TV retwa rĩakwa nĩ wa Mbui wa Macharia.